dito nga jam. Tengah muy tarde. Nĩ mwĩhoko witũ mwĩroreri atĩ nĩ wĩkĩrĩte iratũ cia raba nĩgetha tũnyitane thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Niĩ njĩtagwo Mbiũa wa Mbũi, mwanake wa cũcũ. Na niĩ Njambi wa Njaũ, na tũkĩhingũra tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa South Africa tũnyitanĩre na anake metagwo Ninga Melodies magĩtũinĩra rwĩmbo rwao. Hi beautiful, hi. Hi baby, hi. Hi, hi. Hi beautiful, hi. Sweetie, hi. Hi baby, hi. Hi. Hi, hi. Hi. Hi beautiful, hi. Come along to kiss me. Before I'm gone, come along to kiss me. Before I'm gone, you don't to kiss me, nice, nice. Before I'm gone, you don't to kiss me, nice, nice. Before I'm gone, come along, come along, come along. You. Time to meditate. Time to meditate. I sent a messenger to tell you that I want to meet you at the station. Come along to kiss me. Before I'm gone, come along to kiss me. Before I'm gone, you don't to kiss me, nice, nice. Before I'm gone, you don't to kiss me, nice, nice. Before I'm gone, come along, come along, come along. Hello, my baby. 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 Hello, my city. Hello, hello. Hello, my baby. Rĩu ndĩrenda tume ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa South Africa tũingĩre Karũĩgĩ tũke nginya mwena wa Kĩmende tũnyitane na thukuru wa mũthingi wa Kĩmende magĩtũrehera irebeta rĩgwĩtwo mwana wa kahĩĩ. Ici tũtingĩkira nacio tondũ nĩ ciatũritũhĩra. Twenete mũno no ti tene mũno kahĩĩ kangĩaciarirwo itũũra rĩna koguo gwonge mĩigano no rĩu kuugagwo mbu ndaciara kĩhĩĩ mũici mũnyui wa bangi. Ndamacĩra hau o nginya cukuru kĩhĩĩ kĩragwo atĩrĩ ũka ũhure mbũndi ona ndũĩ kwĩmenyerera. Ndaambĩrĩria stress hau o nginya hwaĩ-inĩ na ngĩkinya mũciĩ ũguo ng'ombe nĩ niĩ nduagĩra mahuti atĩ nĩ niĩ ndĩna hinya. No njiguĩrwo atĩrĩ ũka haha kairĩtu gakwa ngũmenyagĩrĩra ta itumbĩ tondũ ngakwendia goro. Oi mathĩna ma mwana wa kahĩĩ o nginya atuĩka mũthuri. Andũ aitũ nĩ tũrabatara ihoto cia mwana wa kahĩĩ tondũ gũtirĩ wanda no wa mũgongo. Na tondũ yathũra mwanĩrĩri ndinoiga tũhande mĩtũngũrũ nĩ gĩciko ndaigagĩtwo gĩciko na kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Na ngĩtiria Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ harĩ athuri
hatitagwo mai nare athuri anake rekei tutiga gutuika wa minyota ikana kunywa njohi niguo mbeu ya athuri ndikahuke ni ngatho Thutha wa kurenga thigino ni undu wa kuina ndacio ya St Joseph Giakaja, riu ndirenda tuthie na mbere na kuina ndaci kuma thukuru wa muthingi wa Kiraito.
jugana maneso koina ha neso koina todo ne de tereta gotie modo tereta so koina ginyawo suke maro chetaraka matire gani jugana Nĩũrĩ wathiĩ kũrĩa gwa Gĩbaranja ũkaigua mũndũ akũria wĩ mwega agakwĩra bonjour, ningĩ agaikara akenda gũkwĩra thengiũ agakwĩra merci. Ũguo nĩguo ngwenda wĩigue thaa ici mwĩroreri, ngĩkũrehera airĩtu a thukuru wa Middle Hill kuma gũkũ kaunti ya Kiambu, no matikwaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ, megũtugĩria wega na rũthiomi rwa Gĩbaranja. Ndũgĩkenanĩre hamwe na ithuĩ.
yalindwe. Kila mahali ugani angalia yadidimia angalia tamaa yalindwe, yalindwe. Nasikia mteko katika duani ilio mtetemeko atika naliani nailia veko diani kakiko diani lazima yalindwe. Mazingira yalindwe, lazima yalindwe. Mafuriko kuzuia, akateni, msipotaka kulia, misitu yako ilindeni, ni balaa, dawa yako ilindeni,